Mbeũ njithi kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩkaya wagi wa mĩeke ya mawĩra, kuona aingĩ makoretwo marongoreirie o mawĩra ma wabici. No kaunti-inĩ ya Kitui ayuthi nĩ matuĩte itua rĩa gũtheremia mũtũrĩre wao na njĩra ya kũrika wenji-inĩ wa mũthanga icigo-inĩ iria mũthanga ũyũ ũkoragwo nĩguo kwĩyethera ũboco. Youth tuko na karibu 300 ile wanafanya kazi kwa hii site ya moto pakia magari, na kuna mama wale wanaandikwa na hiyo sako, wanakusanya pesa na wanalipwa. Kuna wale wanafanya mchana na kuna wanafanya usiku. Kwa hiyo hii kitu ni kitu imetusaidia sana. Nĩ wĩra ũroneka kũgucĩrĩria magana ma mbeũ njithi makĩgeria kwĩyethera na kũhũrana na wagi wa mawĩra, makiuga na ciĩko cia ũici nĩ nyihĩte na gĩkĩro kĩnene. Hata ukiangalia huku kando kuna wamama wanauzia chakula huku. Alafu sasa kutoka hapo kama ni kufungwa, ikifungwa tutakuwa na wezi wengi sana. Juzi tu kuna mbuzi za mzee fulani zimeenda pale, zimepatwa kama zimeenda na probox. Wezi wote watarudi huku na itakuwa ni ngumu sana kusimamisha hii mchanga. Wawashie tu vijana tujijenge. Arĩa twaranĩirie nao maratũtarĩria wĩra ũyũ nĩ ũtũmĩte aingĩ mambĩke tabarĩra ngũrani cia ũkũria matũũra-inĩ mao makĩhũthĩra baita ĩrĩa monaga, no ũndũ ũrĩa ũmakenetie makĩria nĩ mbeũ njithi kũgĩa wĩra wa kũruta, na aingĩ nĩ mahotete kwĩyaka kũgerera wĩra ũyũ. Hii mchanga tumefaidisha sana mpaka tukapata landi ya shule tukanunua. Tunanunua hii kiwanja shilingi 1350. Alafu tukaanza mjengo. Thirikari ya kaunti ya Kitui nĩ ĩrĩ gakomba kamĩtĩ ya mwanya ya gũkũrana na gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩtwarithagio na mbere marĩ na muoroto wa kũgacĩrithia ũgethi ũyũ wa mũthanga nĩguo ũgune gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ ona makĩria. Tunajua watu wengi wanataka kukulia kupitia hii mchanga. Lakini jameni, si mngetuachia hii mchanga, sisi tunataka ndo tunafaidika. Sisi wakati mnasema tusimamishe hii mchanga ama watu wengi wanataka kusimamisha hii mchanga, nyinyi mnatarajia sisi familia zetu zikule kutoka wapi? Mbeũ njithi aya nĩ mokĩrĩire atongoria arĩa marathoga mĩhang'o ĩno makiuga matigwĩtĩkĩra mũndũ oro wothe kũmaingĩrĩra nĩ ũndũ wa aha nĩo makoragwo marorete igũrũ kũmatha ũboco wa oro mũthenya. Sisi tunawaomba wale wako na hizo forocho ya hii mchanga isimame. Mimi niwaambie watoe mchezo kwa hii mchanga kabisa, na yule ambaye anataka kukuja kusimamisha hii mchanga akuje hapa. Handũ-inĩ ya Kameme TV nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.